Nĩ mbica ĩrĩa ĩtuĩkĩte ya mũtugo matũra matiganĩte bũrũri-inĩ, ihũba cia cuba cia njohi rĩu cigĩtuĩka mũthamaki wa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Cuba ici rĩrĩa ciatũkanga nĩ ũgwati mũnene kuona no igurarie andũ na mahiũ rĩrĩa ciateo gũtarĩ kĩharĩro. Na nĩ wĩingĩ wacio rĩu mbeũ njĩthĩ kuma matũra matiganĩte bũrũri-inĩ nĩ maiyũkĩtie njĩra citiganĩte cia gũcitwa indo cia goro na kũmahe ũboco wa oro mũthenya. Hii recycling yenye tunafanya, tunakata chupa, tukipata customer tunauza, tunapata mapato, na kwa siku unaweza kata kama tuseme 50 chupa na usand, na maybe upate market uuze na upate cha hiyo siku. Gĩcagi-inĩ kĩa Mũhia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha tũgacemania na Beth wa Ngũi ceceni-inĩ ĩno ĩrĩa akoretwo agĩthondeka indo citiganĩte kuma kũrĩ chupa iria marogotaga. Nimefanya hii kazi ya kukata chupa for 2 good years. Ni kazi iko poa, ni kazi iko, yani ni kazi muhimu kwa youth juu inasaidia wana youth wasiseme hakuna kazi. Ona gũtuĩka nĩ akoretwo agĩthondeka ngirathi na kwenderia mĩkawa na andũ matiganĩte, wagi wa macini cia kĩrĩu nĩ cihotometie ũruti wĩra wao. We'd also like to enhance our technology so that we become market competitive and also to maximize our production and provide more job opportunity out of it, because now it's employing close to 4 to 8 people. We've got permanent 4 people and we've got 8 people who are casually on and off. No mwena wa Ololoi Mutia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya ithũĩro Isaac Mwangi nĩ yũkĩtie macini ya kĩrĩu gũthondeka cuba ici no hũthũ. It's able to cut the glass to a level of a drinking glass, and then it has a polisher. Once it cuts, it then polishes a little bit of the surface, and then we are able to manually do the polishing using a round sandpaper. The round sandpaper can polish about 200 glasses. Ũtarĩ gũkũrana ũraihu wa cuba ici Mwangi atarĩirie macini ĩno ĩna ũhoti wa gũcitinia na gũthondeka ngirathi Kirorerwa. One is cutting, one is polishing, one is cleaning, one is putting the sticker, the other one is sandblasting. It's a whole system, non-stop. If they work for the dead time that they have in after morning activities and between the morning and the jioni activities, what they have in between, they can easily make 100 glasses. You've collected the glasses from just around. Go sell it for 100 or 150. So it's revenue for you. Gũtinia na gũthondeka ngirathi Mwangi oigĩte arĩ na macini ĩngĩ ya kwandĩka marĩtwa ma mũgũri, mĩkawa kana kambuni citiganĩte. Nĩ tũkũhota kuoya logo ya kambuni tũkamĩbandĩka hau, tũgatũmĩra mũthanga na nĩ mũingĩ gũkũ, tũkahũra logo ĩyo ĩgatigwo ngirathi-inĩ ĩyo, tũgathi tũkenderia mahoteri na andũ arĩa angĩ mena outlets cia gũtũmĩra ngirathi. Tiga ũthondeki wa ngirathi, Mwangi ahithũrĩtie akoretwo akĩhũthĩra cuba ici waki-inĩ wa nyũmba cia agendi mwena wa Masai Mara. Ndatinia ngirathi rĩ, ndaruta mũromo ũcio wa igũrũ rĩ, hatirĩ kĩndũ ũngĩka naguo. Rĩu ũcio nĩguo tũracoka tũkahitha gatagatĩ wa buildings itũ cia takataka. Nyũmba ici Kirorerwa cikoretwo ikĩhitha makiri ma cuba cia plastic na cia ngirathi. Nyũmba ĩmwe nĩ kuoya, nĩ tũkũhota kũhitha plastiki 5,300, no tondũ nyũmba itũ nĩ ya 3 layers, gatagatĩ nĩkuo tũrahitha macuba ngirathi iria njatũku, iria citarĩ njatũku, maratũ, makuo, kĩndũ gĩothe ũngĩciria nĩ ngũhota kũhitha na teknolojĩ ĩno ya gwaka. Rĩu ũgakora macuba nĩ tũrahota kũhitha ta 2,500. Njohi ici cia mabati tũgakinyanga na tũkahota kũhitha ona 3,000 kana 4,000. Irio ciothe tũngĩhota nĩ cirahota kũhithwo. Rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũiyũkia ũhũthĩri wa gĩko kĩrĩa kaingĩ kĩrekagĩrĩria ciara-inĩ. From collecting to coming to cut to the polishing to the labeling, I'm able to use trash that is for free to turn it into gold. I turn it into money. I turn it into the treasure that people want. And most hotels, by the way, want the recycled glasses now. Kirorerwa Kameme TV, njithi.
Gitau wa Wanjiku. Hapo.